Imaguta ne uhakaga Jikara de moruru Utheragia ngoimira Yagararite tariua Ruguru ni rwendete muno Mana Guku ni mitambo-ini ya nikio Ciigaga Ngai witu amurathime muno Ngai witu amwike maundu mega ni Ngai muthingu ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu Idana mundu wa thi ni channel ni ya mitambo ya nikio Ciigaga na Ngai akurathime we uthie ukahinya ritwa riu itune kana riiru uga subscribe na ndakundi wona re andika D mwisho ukamenya no wa subscribe na ndakundi wahinya ria keri ukamenya no wahihinyukwo go subscribe ni rita rimwe no kwirorera no wirorera maita maria mothe ungienda kwirorera we uthiaga ukaraiki ugatushare Ngai witu akurathime muno Ngai uria wonaga kuria kuriku muno arogwika maundu mega arokuhingiria uria wiririirie na akuhingirie uria witarite muthenya wa umuthi ndina mutungatiri Cama na Ngai witu amurathime inyu murahura thimu mukuga no mwende mutungatiri Cama acoke ni undu wa ciugo iria aratuhenjeka ona ni aratuma njuhege muno o mundu ni hari uria arathimirwo ni Ngai o mundu ni hari ugi uria ahetwo ni Ngai na twerwo ni mutungatiri Cama ati ugi ni Ngai uheanaga ona he mandiko mauga thini wa kuherethu ati ugi ukirite indo cia mbara ni gwenda mutungatiri Cama akugeithie wona arikia ukugeithia uria Ngai witu egututeithia twarie to tutikoragwo tubangite Neguo ndi andu no mecire tukorwo tubangite tuikara haha thi ni uhoro ukaga Neguo kwenda geithia andu aya yaku mutungatiri nigetha ono kimarathini maundu mega Neguo to ni njui na maguta mau Amen asante sana Karibu sana Amen Tagwo Pastor Cama Yes na ndake na moruna akwa ni gucemania nawe Yes tumete kuraihu kunene tuti turakinya kuria turathi neguo ona utuika Ngai dia tutonyatie Jordan tu Jordan tirangengana hindu ĩngĩ nĩtwathiĩ tukiuga tu Jordan tutirang'eng'ana acha yes riu Ngai ni atutugite no tugi wake na agatucenjeria maritwa no Saitani yangienda gugutua murutwo ri kindu kia mbere ambaga gukunaga yagakunaga ukarita Saitani no hinya kuhuthira utari muguruki endaga indo njega onake acinyita uguo no nginya nigetha ndukanaume gwake ri no nginya gwikire arama nguraro ida kuruta magego ni kuruagwo kuu ni kuri initiation okorwo wi muiritu aka make sure wahirwo ihu na tiria mbere ria keri tumauru tutu no inya wikare kwa ngoma wi sawa akakuharaniria mucii mucii ukaharagana ndukanacoke no gathi ukeihuria okagia indo no ni indo itari na kirathimo indo cia gukuherithia no nginya make sure ni aka kaundu worio naga tabiku no ndurikuo kari riboro ino go Saitani arahura ruhi eni haria kando atakire mukigu Jesu akiruta na akiuga moge oge ta nyamu ya thiri na moge uruta rutura nyamu ya thiri ni nyoka nyoka ni Saitani gutwagirwo kuhega gwe Saitani no Saitani ni mukigu ni moge muno yandira mainaga atiriri Saitani ni kahote urururu no kurikwo no ona ndi kumenya Saitani no Saitani tikahe atina ni muru ari kuo thino etombetwo na nio iguru ria kuhana actually gacera ganja cia Ngai jare otia guthaka nayo ni aceraga iguru never underestimate the devil na Biblia ndirauga ona mwaria nake ni umurire ni umurire urirai Saitani nake ni akuma ona Jesu atakihutirie Saitani ndio andu matimenyaga uguo arukire kwa ngoma tigwa Saitani ni kuri aria kuo kwa ngoma kwa aria makuite ekire crusade kogo matirira kegwatu ati uhoro mateiguira no Saitani tapoti hanini Jesu ndathire kwa Saitani athire kuri aria makuite kwa ngoma agiciunjeria akeriuka sikiriuka Saitani riu andu mati understandaga ati twakwoha twaguikia marima ni makioro na mai ni matini mugikamunyita mumuohe mundu uceraga iguru ni hari ukunderu munene muno na nikio turabatara kumenya kiugo kia Ngai because Jacob irauga free from the devil urira Saitani no tuwaje kwaria ndeto ciake matuhu riu na andu amayanaga story ni kwi story ingi hana cia mbunu athi ati uri arari kwa Saitani areko those are stories ni ngano cia iheti
cia ku entertain andu ona Jesu we mwenyewe ndathire kwa saitani gwika ki rĩu andũ nĩ maragia maũndũ marĩa moĩ nao mĩthingi ĩrĩa mũndũ aumĩte tondũ nĩ kũrĩ mĩthingi ĩ-affectaga andũ na nĩ twagwetete hĩndĩ ĩngĩ na no nyende tũtindĩke ya ũtharia na ũtanakinya ũtharia nĩ kũrĩ maũndũ maya makoragwo mohanĩte kuohana nĩ kũrĩ marĩtwa andũ makoragwo namo marĩtwa magucagĩrĩria ndaimono tondũ rĩtwa ti rĩtwa tugaga rĩtwa nĩ mbũkio na muno agĩkũyũ na to agĩkũyũ na kabira ici ingĩ twarie ũhoro wa East Africa Community twaheagwo marĩtwa matarĩ ngoga marĩtwa ma kũgucĩrĩria thĩna hau nĩ ndũ ndetirwo mũrage na ndatuĩria original mũrage riumĩte Kĩrĩnyaga ũraga mũndũ ũcio ona nĩ kuga mũnũhe nĩ ũndũ ũmwe na matheri no ngatuĩria andũ acio othe matitoboraga nĩkĩo ndacenjirie rĩtwa getwo Shama gwitũ gũtirĩ mũndũ wĩtagwo Shama Kariuki nĩ rĩtwa rĩkuhĩrĩirie mũrage narĩo nĩ kuga second hand nĩ rĩtwa rĩa gĩcokio Kariuki kana Mũriuki ona na Kariuki nyingĩ ihikagia mũtumia wanahika kũndũ no nginya ũcenjanĩrio ĩni so rĩtwa nĩ rĩ-affectaga andũ kũrĩ andũ matharagia nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩa aheirwo etagwo Gatharia kana Gakinya ũgakoragwo wĩna multiple women tondũ rĩtwa rĩratwarana nawe we no gũkinya no gũkinya kana ũngĩ agetwo Ndegwa na akenaga mũno agĩtwo Ndegwa mburu ĩgatonya thĩinĩ waku mũgo na gĩkuũ kĩega ndũĩ nĩ ngui kambũri mũgo nĩ ngui rĩu ũgakora kwĩ marĩtwa mangĩ andũ mahetwo megemaine na njohi Mũnyua Karĩo Mũkundi wa njohi ayo othe ũgakora wa Mũnyota nona rĩu ũgakora angĩ nao metirwo Njenga Kĩhara Kĩarie Ndũng'ũ rĩu Njenga rĩ nĩ rika rĩa thĩna Njenga maũrĩirwo cuka nĩ nyina makĩrua nĩ ũndũ ũmwe na Mũthoni na Gathoni au ate makĩrua maũrĩirwo cuka makĩaũrĩrwo cuka nĩ nyina koguo nĩ andũ a gũconorithio o harĩa nyina atagĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩtugo ĩyo yes nĩ kwa maũndũ andũ mekaga mageciria mekuo no matirĩ kuo tarĩu ũgĩtira mwana waku nawe mũtumia akĩrĩ mũtino mũnene mũno nĩ mehia tota mũthuri agĩthiĩ gũcokia mwana kwĩ mawĩra ma atumia na kwĩ mawĩra ma arũme na rĩu Njenga tauga nĩ ũndũ ũmwe na Mũthoni nĩ ũndũ ũmwe na Gathoni na Mũthoni nĩ maconorithagio ona thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ ũndũ ũmwe na Penina tondũ na Penina narĩo no rĩtwa rĩa gĩconoko Shem Wairimũ nĩ matunyagwo athuri Wanjikũ nĩ broker ndarĩ kĩndũ atangĩendirio ũngĩhikia Wanjikũ no wagagũka na ĩgĩkuona ona katiba ya Kenya ngĩrĩ na broker gwakwa Wanjirũ rĩ marogaga rwĩgĩrĩru rũgũka gwathĩ nĩ Anjirũ marĩ agongoni nĩ aruti magongona atĩ mũndũ ũcio nangĩatharirie gwatuĩrio mũhĩrĩga wao nĩ wa Wanjirũ rĩ nĩ kawaida Wangarĩ na Ngarĩ nĩ andũ akari ndangĩgũteithia ndangĩkũhe kĩndũ ndangĩgunĩra ngui ngai na nĩ ũndũ ũmwe na Ngarĩ ĩyo ya gĩthaka noguo ĩhana nĩ acogothi waigua mũndũ etagwo Wangarĩ ũmenye nĩ waraga gũkunya agagũtigana na gũkunya Wambũi nĩ ũndũ ũmwe na Mũmbi nĩ ciũmbani na kaingĩ athamaki maumaga hau no nĩ ciũmbani Wambũi matihikaga na nĩ maikaraga nĩ mahangahangagia tũmwana mũno nĩ maikarana nĩ mendaga kũhana ta maraikarĩra athuri ao rĩu nĩ athamaki na nĩ kuhanĩrĩirie na Wangũi nĩ akũi Wangũi matiahikaga na mahika maikarĩra arũme kaingĩ maumaga Rware kwa Wangũ wa Makeri tondũ ona marĩtwa macio ũraigua magĩtwo Manyĩrĩ ta rĩu Mũrang'a Ndigi Magũrũ nĩ harĩ meaning he spirit gĩ thutha wakĩo weta mũndũ rĩtwa nĩ etĩkaga na he roho ũngĩ wĩtĩkaga ona korwo ndũrawĩigua thĩinĩ wa rĩtwa but it is true koguo rĩtwa ti rĩtwa nĩ mbũkio rĩu ũgakora andũ angĩ nĩ managa kũhika tondũ ũrĩa ũtuĩtwo rĩtwa rĩrĩ ndarĩ ahika na rĩtwa nĩ rĩkuĩte ũhoti wa gũcontrol destiny ya mũndũ for worse or for good na nĩkĩo tũbataraga kũmenya gũcenjio marĩtwa rĩu nĩ ndakwĩra kũrĩ marĩtwa megemaine na ũtharia kũrĩ marĩtwa megemaine na mahiũ wakora wĩtanĩtio na nyamũ kwa ng'ombe kwĩ njogu kwĩ hiti kwĩ nginya harĩ mũndũ njĩraga gũcemania nake na ndaconoka aretwo Mũnyongoro rĩtwa rĩake nĩ Mũnyongoro to marĩtwa mangĩ nĩ ta gũcarĩrio macaragĩrĩrio ũkaheo rĩtwa rĩu nĩ njĩtagwo Kambũri
Kambuni niwe rikuhanairie na mathenge na wa ng'ondu riu nĩ mbũri nĩ rĩtwa marĩ na mbũri nyingĩ Kamau nĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩtarĩ gĩtũmi rĩu kaingĩ ũngĩhikio nĩ Kamau no purpose Kamau nĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ rĩtarĩ gĩtũmi no purpose rĩu ũngĩhikio nĩ Kamau rĩ ũrĩrigagwo mũhei rĩu wakamũire to kũmwethera rĩtwa rĩtirĩ gĩtũmi rĩu Kamau rĩu kwĩ marĩtwa mangĩ makoragwo me very interesting Maundu na tutingi exhaust maritwa mothe no twarie uhoro wa muhiriga tondu makametanitio na muhiriga maga kuhutha muhiriga magacaririo aigua twarie uhoro wa muhiriga kenda muyuru maritwa macio nginya Aisha Kamuyu mundu ungi ne masingo matha tondu ne ritwa ne rira pronounce rikawe wagirwo guikara o na nikio Isaia 62 verse 2 erauga ni ukaheo ritwa ringi rieru gutari mundu ungi uri riu uhoro ucio wa gucenjio maritwa ni very very powerful tondu no tukuhoere ni utharagia no ritwa riria winario tondu kiria utakararanitie nakio ni witikaniritie nakio ritwa riu ri ria gwetwo ri roho ucio ni ukubuataga tondu twitaga muici tondu ni athomithagia tumwitaga tondu ni ekage ko gia kuiya koguo ri uhoro wa gucenjio ritwa ni very important wa mbere number 1 uhoro wa kubatithio ume kuri ritwa na daimono kana maroho maria makontrolaga utoro waku through the name na nikio kuona mundu ta Jakubu amene mundu gwetwo Juthubu arikia kuma mucie kwa Jakubu ithe athie kuri athire atuika prime minister ahikia mutumia wa Potiphar Sasenathu aciara ciana ndaciarire nyumba yao aciarire mwana wa mbere akimwita Manase Ngai ni atumite ndiganirwo ni thina wa gwitu wa keri akimwita Ephraim twice fruitful riu koguo ni turanidi kugia ngoga to nginya uciare guka wanyu you disconnect yourself na umbilical cord yo rurira ruu urenge through the name na undu wikikaga ni tondu wa revelation riu na goko kwa baruya andu ni metaga ciana maretwa strange ona ni gukora mwana uretwo thigira placenta ikamba gukora mundu ungi aretwo Ciao mwana ucio gutura ururaga mwangangi ona nduko maretwa moru makuhatiriria andu gakoraga mundu ucio ugu aretwo niguo hana tondu maroho maria matikuaga there are spirits inside the name na nikio ona inia nyimbo cia muthungutho tondu mari uguorio merega koina hatucheki na watu tumetoka Githurai tumekuja kuwashika those are demons ndio Malaysia ni entertaining but they are demons because kabuli demons have names and they are geographically located ngoma ni ile maritwa na ni ile kuria cirigagirira taru ngoma iria cikwanyu njoro ticio cingacura gacura na wa nyororo igua ginya ritwa wa nyororo ni kuohwo nyororo gacura ni gucura guhia so those are spirit na ni wega gutwiria ona origin ya kundu taru migundo ya gacura hari ni yaiteirwo thakame andu ingi matire mato tondu foundation yari njuru riu andu no mage gutherema ugakoraga itura rihana tari rikunike ni tondu wa magongona maria marutirwo and tuheraga maritwa na tukasainira maritwa mundu na tukasainira itura ritwa nigetha mutura wake ucenjie no njugite uguo kamburi ri to ni njui andu ingi ni mekwenda kumenya maritwa take nguria kiuria uguo ona ndagura handu ngienda gwaka handu ni harabatara harutirwo igongona ito tukiuka mfano ndagura mugunda ngacura kana wa nyororo niguo kwi migunda irabatara kwamba gukurwo tondu wahota guthie gwaka daimono icio ikurage nyumba iyo yage kurika riu ona tukiuragira maritwa tari utajeri totigia kugweta jeri ni undu mwena wa Ceke wa Irate wa Cera aya ni andu mari muhahi na mucene na history ya kuhirwo mahumeriko no mamuhurirania ku mwage ngo matiaceraga na andu aria angi ni acera those are spirits na ni ciairigagira handu gakoraga itura nyumba iyo he maundu mekagwo kiundu ki fulani na wa violate uguo mekagwo maroho makanjia kurua nawe na ha turari uhoro wa ngomi maroho maria makuire ma affect because uhoro wa deliverance ni kuma the known unknown and also the known unknown ni aria tutoi riu ugakora guka wanyu ari githaria riu ungikora and setup nyingi cia family cia African culture cia polygamy uguo ni kuga guka wanyu ri ari na andu aingi muno athikati na ngikora guka wanyu ari kiobani
niendete andu athikati muno ona we ndu na munyaka ni uri koraga ona ugitwarithia pikipiki ukihurira mithuru honi tondu urenda kugeithio ni ureciria mithuru yo ni ahiki na kiugo kia Ngai kiugaga thimo 22:14 mundurume murakarire ni Jehova arekagiririo andu anja mamwanange koguo ni appetite kana nyota thiini muno itanyotokaga riu ino yotharia kuhitukira guikirio ni guka wanyu okaga ya guka wanyu na koguo mundu wothe umite thiini wa mithingi na polygamy ya muthuri wari na atumia ingi ni wagirirwo gucaria Ngai kuhere na riu uthario uyu ri tukwambirira na group ya mbere tuge itagwo fornication ni andu aria matari thiini wa kihiko anake na iretu na niho Biblia itukanagia gatura ndungihemberia mwaki urege gucina ndukarahore rwendo warahora rwendo ndukuhota gutimu koguo we muyuthi no agirirwo Ngai aguteithie uikare we no thingu no theru ni tondu rikiheo na riria watharia ni wahinga mirango yaku because chastity kana uhoro wa virginity kumenyerera ni kiheo kuma kuri we nona ugitwarithia ngari utahetwo marua anytime no cause accident tondu you are not licensed koguo ri tukwira aria me thiini wanarika ni wega guikara we mwihokeku wetereire muthenya waku wa kihiko then kuma hau tugathi adultery aria me thiini wa kihiko aria maumaga nja ya kihiko magiciria ni mwago na Biblia yugaga githima gia kwene ni kiri cama mugata wako yani uri cama no the uthimo ithathatu irauga muici akinyitwo thatwani muici anyitwo githaria gutire kindu kingi kionaga kwagithio ni nguraro ukagurara mwiri na muhuko na gitura agiconokete hindi ciothe na mwene na niwe muthuri we ndari compensation ya ngienda no kuraga koguo githaria kianyitwo ri ituiro ni kuragwo na utharia ni moru muno kwa sandu aria methini wa kihiko marehaga judgment kuri ciana ciao toma adultery tugathie gay ri ehutitie andu a group igiri kuri lesbian ni akagwaka kiria maheanaga no ne mone gutariria muno no ni turi na andu acio mekuo we eriragiria muiretu mundu wanja na cukuru ungienda kumenya mwana waku ni atonyete gikundi kiu furana egucagio igakorwo icomokete haha riu wona muiretu ena furana icomokete ogwa nyitete ogwa kuyendia iyo ni sign ya kuonania ni gay ni lesbian na gwikira bango kuguru kwa left bango ekira bango haria iria ngi nayo ne hari ingiri gwa muiretu okona ni anjiriria mwenjere uhana wa Arume box na turangi fane we ogeciria ni guthaka no ena spirit he handu ingirite then ni kuri homosexual ino ni Arume aria mahinguraga aria angi buti na twinao mari the marginalized no to mekira group ni ya gays na ya some of the characteristic ni guturamindira tio DJ na tio korwo we sawa na kusagi mufuto kona mundu tahingiriria ruharu njiriga kuhunjia na guku mpeketoni andu hegwitwo watango mwana kio mwe athuragia nani stop tondu mukwani ucomokaga iwo cokagio na Ciiga cokagio na maguta ti Ciiga maguta leure tutiramatuira no we just try to educate them tondu maundu maya mothe turario no korwo daimono hario handu cingiriire ri ni mindset uria muikamba angihoteriragiria muthokoi mugikwethira eriragiria githeri koguo ri mundurume urona akona thende cia mundurume akauga akameria mata ni mindset alright koguo tuma hau ri tugathie kwe bestialism ni ndu ni gukoma na nyamu iyo koya ngui ng'ombe tau hega thuri njirega kuonaga komete na ng'ombe na korio ni gathinjaga no riu kaiguru wa ng'ombe na ng'ombe no ni nene gugakira korio gakauga ino rugari Ondo igwe kimona kingi kianyititwo ikomete na mburi kiorio niki gutuma kinyite mburi kagwa endorire na maitho ma wendo ati na maitho ma wendo koguo kuri andu makoma na mburi
Gikuyu tutirari maundu ma ni hindi mararehwo ni hindi turamaigua baruya ni kwenda nguku muno ni macituaga onaka ni mbogana ni delicacy na no muhiki ona he gathuri itura itekwenda kwanira muno karauga ng'ombe no ndingiendio wira uria ng'ombe no indutagira mutingihota ng'ombe yo yari ya nginya sausage icoka kumenyeka ni muka. What do you mean? Yes, ne bestialism. No horo yo wothe turaria within wa Leviticus 20. Leviticus maundu arawi. Yes. Irario horo wa gukoma na nyamu o ni gwaguru ni gweko. Gukoma na mundu mwitainwo na thakame incest ni ko kuria kigirari. Yes. Wagiriwo gucinwo naguo no cinwo herio ni wandu Yes. Riu ko o namba inya. Bestialism. Kuma hau tugathi incest. Incest ni gukoma na thoguo gukoma na mamiguo na eno irehaga ituiro ria gikuo muture-ini wanyu. Uthari ucio ungi naguo niguo witagwo masturbation. Ndarekereria neno tondu nio wrist no nio equitable itana. Mundu wikaga masturbation through what we call imagination. Kwirorera phono kwirorera totari uburi ituragio githakanirwa ukona muiritu ni athie njaga tondu ethoko ukahura mbica icio ugacikira mutwe nduri hindi ungika masturbation o uguo wika no nginya ukorwo gika through imagination na mundu akoragwo emunyite migwate na mundu wothe ugeragia ku imagine nake ugikenia nake roho ucio ni ukuohaga mugakora ni muragucania na masturbation ni o worst ni tondu neta mugoroki witinangagia ndungihota kumuhonokia fornication, adultery na ici ingi ndagweta bestialism ni kweheria nyamu weherania na mundu no masturbation niwe ona ngihingirwo no urika da mathina maingi muno tondu ni reha kindu gitagwo premature personality ugakorwo wina confident ndungihota kwaria face ti andu thoni ugacoka thiini waku ndungihota no ngihikania impotent ona ukorwo we weak utuikaga impotent kuga ndungiciarithia your sperm count ikathie thi na yo ni medical language na ugakoraga wena kindu gitagwo early or late ejaculation na gikoyo ni gucukithia athii stage itari nginyu kana ukamakeria stage kono wena kerito niguo no riu ukiuga early or late ejaculation no raigwe katari kaundu kega urauga riu ni effect icio ona uhoro ucio wa njwiri kumunyoka na gutura na severe back pain mugongo waku ugaturaga tondu wira wa masturbation wira muritu muno urafatara kuruta wira muritu muno nigetha utuike satisfied sexually ni wira urafatara kuruta wira muritu muno through imagination na agio ne thiaga ikoha mundu ugatuika addicted ate no wike no masturbate maita ona matano o muthenya na ugakoma na atumia different maroho macio twitaga the soul tie magakuoha. Then the other funny part of it is that you will never be able to satisfy your spouse. Ndukahota kunyotora kana kuhunia mwendo waku na nikio mundu wothe wika masturbation ukoraga kihiko ni slippery na masturbation ikagwo ni arume igeko kinya ni atumia. Yes. Kuri mutumia ungiona thiete thoko urona particular aragura cucumber na carrot no ni ararora size iri aragura ni muthuri aracaria. This is very serious. Kondo ngithi uri carrot kana uri muthuri wene uraria na riu aria na advance ri makiguraga nyamu ciitagwo vibrator. Yes. Vibrator ici ni ciega cia artificial ciega cia rume in different sizes. Yes. And I'm talking this Nigeria yotharia na riu koguo masturbation ni atumia ni mekaga na arume ni mekaga. Yes. Wanathie ringi ugakora mutumia message metereire ngari no aikarire kahiga he kaundu areka ndaci uguo karega kanju gacuma kerega kanju ugakora rhythm iria mutumia ucio areka ri he mundu ara imagine. Yes. Riria ngari ciaritwa nyitanaga ukarugama ri kuri arume maumaga stage turaire mutumia akirwa ni ucuru na guku tondu ni arikiri yona guku andu marugamaga tauni gutiagaga arume maroka gwika mitugo iyo. Ni kumenyera ni kiundu gigatonya thiini waku gega kunyita migwate na nikio turauga ino niyo iria njere iria njuru muno because thengia na guguthukiria kihiko
we utahikanĩtie gũkahikia gũkaget the right person nĩ hakorwo he hinya tondũ tongoragio nĩ wendo ũtongoragio nĩ kĩndũ gĩtagwo thuti. That is not love, is lust. And lust nĩ harĩ kamũhari gaceke mũno gatagatĩ ka lust na wendo. Ndũngĩhota kũmenya nĩ thuti kana nĩ wendo. Because genuine love ndokoragwo ũkĩgucĩrĩrio nĩ ciĩga, ũkoragwo wĩ ũkĩgucĩrĩrio nĩ personality ya mũndũ ũcio na of course roho ũrĩa mũndũ ũcio naguo. Koguo rĩ nĩgetha ũhote kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko na ndũkaheneke ndũgatonye thĩinĩ wa deception, no nginya wambe ũtuĩke delivered kuma kwĩ masturbation. Na one or the other mũndũ wothe kwa Arume ona nginya mũhunjia ũrakũhunjĩria nĩtũkeire maũndũ macio no ngai agatũteithia tũkarega. Ũrĩa Paulo arauga nĩ gũtuka tũtukaga mũndũ. It's by force, by fire. Ti atĩ nĩ kwenda tondũ once na while kwa hĩndĩ ĩrĩa warĩkia ihĩ nyingĩ nĩ ũndũ wa sensitivity ya ngothi ĩyo nĩ ũkoraga nĩ ũramasturbate. Mwana nĩ aramasturbate, nĩ ũtwaragio ũhoro wa wet dreams na koguo ũndũ ũcio ũngĩaga gũcemania na mũndũ akũnache na akwehererie na ũndũ ũcio no wĩkore wĩ njĩra-inĩ ĩyo. Wakora mũirĩtu ta rĩu he cukuru njĩraga gũthiĩ kũhunjia ũgakora airĩtu mena tũramu mena thimũ no thimũ icio ithondeketwo na ciĩga cia arũme tarĩ kĩga kĩa mũndũrũme. Rĩu nĩyo ĩkĩragwo thitima-inĩ ĩka vibrate agekenia nayo. It is so sick. Na airĩtu arĩa mekaga ũguo kaingĩ nĩo tondũ ĩno nĩ robot ũrahũthĩra ĩthũkanagia kĩga gĩaku ũgakoraga wĩna overbreeding na ũgakoraga ndũngĩkenio nĩ mũndũrũme. So whichever nĩ mũndũrũme ũreka masturbation kana nĩ mũtumia nĩ ĩrĩ effect njũru mũno health wise, psychological wise na mũno psychological na biological yaku mũtũrĩre waku wa manhood nĩ wa thĩna tondũ kĩrĩa gĩtuaga mũndũ mũrũme ũngĩkaigua mũtumia akĩnegena akiuga wĩ mũndũrũme namba cigana, chances are twĩria performance yorĩrĩ. Ũhoro wa libido gũkorwo atĩ thĩinĩ waku ĩthĩ andũ arĩa mekaga masturbation nĩ ĩrehaga libido yao thĩ mũno. Tũtekwaria ũhoro wa menopause tondũ menopause nĩ ĩrĩ na factor na menopause ya mũndũrũme ti mĩaka nĩ kũhara ũtarĩ na mbia. Ben has no pause. Mũndũrũme nĩ athiaga nginya mĩaka 90 no aciarithie. Na koguo kũmenyerera manhood waku na ũndũrũme waku nĩ kĩndũ kĩbata mũno. Take care of it. Kũrĩa ciana ikoraga ta mũndũrũme ndacemanĩtie nake nĩ wanya ĩmwe ĩyo ĩngĩ nĩ yathire thĩinĩ tondũ nĩ yagũthirwo yagũthwo ĩkĩmaka. Ĩyo ĩngĩ yaigua ĩno ĩngĩ ũrĩa yagũthwo ĩkĩmenya ndĩgweterera. Rĩu mũndũ ta ũyũ rĩ gũciarithia nĩ hinya na nĩ turagwo neyo ĩno ĩtorire tondũ ibehevaga ta capacitor nĩ gũteithanagia nĩguo rĩu ĩtũraga ĩ wiki tũraĩka. Rĩu nĩ kũrĩ andũ a mĩthemba ta ĩyo na yũkanaga kaingĩ na twarithia mĩithikiri nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩhakũra kana ũkĩgũthwo nĩ ndũrũme na ng'ano ta icio wĩ kĩhĩ kũgwa mũtĩ igũrũ kũhũrwo nĩ mũingĩ Hitoro ukihoro ni muingi kana tocha ya muthemba ugicaria yes waku kana waku kana punishment niyo tocha na gwithiria rekio Biblia yaritio horo wa andu aria mamenderetwo matikona uthamaki wa Ngai 23 gucokeria mathani na riu ona undu ucio ndu ni monu muno to mundu rume utaciaraga na ni aramenya ati ni indo icio mendere ni very ni undu wiruo kana ugakora ni wewe ikitie mwaki-ini ucio eni niwe no enge yako ihakura riu niyo through masturbation because riria ureka masturbation mukiha uria utumaga hinya waku wa undurume ni kwarama waramaga kwitokira pressure riu arama ni kwihakura iria urehakura ni kwihakura castration na mukigo cio warama uria uraguka happen ri hinya ucio ndukahota gutindikwo nona na koguo ona chances cia kugo karwara muthiori ciguru muno nona koguo kumenyerera undurume waku ni kindu kibata muno na Ngai agiguteithia utuike delivered na ruwa na mituki kuri masturbation ugire ni gwika tana gikuo ni gwikama mauga gwikama kana kunyonga kanogo riu na watumia ndu riu ni mahuthagira maga kuhuthira indo icio ni mahuthagira ciara na nikio ona Ngai kugeithania andu ni methahirie brother
Arume nä thamuni å koya å kanjia kä ithe witå kahutia guo nginya å horo å cio nä å horo må ru må no na mä gate o må ndå nä arä harä a rä u å gä thiaga gwä ka na nä kä å ndå gä cångä na tå kä aria nä å raigua kä na thoni Kina thithi. na Paulo nä arä tie å horo å cio thä inä wa Roma akauga andå nä maka waganu mwerå nä technology na kwa avoid kwirorera indo pornographic na wona mundu urahetoka atwika magerio mweherere tondu ni gikwarathi gukuhaka there are men who are very sexually weak yes ate thiini wonda angihota kuona mutumia ni aramenya kiria kuwite na aya mokaga ona kanitha-ini ugakora ni mwana dada ikarite ha kanitha-ini mutigeciria ahunja mako maria hakuri ni monaga na ni arenda kumenya ka wina ki riu haria arugamite haria na no kuhingo kora hingo kamaguru maku ta ibuku witwite dada mwega no we agent ya shaitani muhunjia ucio na ndangihota kuhunjia tondu wa mukemageri-ini ndungihota ugakora ni athunu kurire shati niguo na rugama akeraga andu uria maraigua no niwe uraigua so it is bad na riria mundu atonya thiini wa deep ne hari roho witagwo incubus ne spirit joru gukira ndegwa nona ndegwa ungimioya ethie kahaice ehaicirire rimwe ucokio mieherie ndegwa no ikurage that's how powerful it is incubus ya mundu tonyete thithi wa masturbation kugeria kumutigithukania roho cio witagwo incubus ne sex ne ko imagine it is a spiritual wife o kaga kiroto-ini ukaimagine ukomete nake na rĩngĩ ona ti andũ wanakoma nao nĩ familia andũ mehananagia tarĩ o agokaga gũtocha we mũtumia ũkarĩkia no gũkĩra we mũnogu mũno wanyita na angĩ magĩũka na ciĩga nene mũno nginya ona gũkũhat so this is demonic yes ũgacoka rĩu ndakwĩra ĩyo nĩ incubus succubus nĩ atumia okay imagine he mundu urekenia nake maritwa ma ne makera tiniti githungu riu succubus agoka agakoma nawe na agakurikiria thiini wa hindiri ni kuri ngoma itagwo zazabuz zazabuz ni ngoma ikomaga nawe wina kahinda na nikio uhindi wakagia ufumba those are spirits ni daimono itagwo zazabuz yokaga igakoma nawe riria wira kahinda na Biblia nitukanetie kuonana kimwiri na mundu wina ageni to ni ugwithahia Wadu ingi matikioi na ni wega kuma educate thiini wa maundu macio na Arabi you read chapter 15 and yariti horo wa ona uthie nyumba ya Ngai ria wina ageni ni mugiro thakame o kana you are already defiled guthie kanitha ona koloni ukunjira ati hena technology winayo ya kwehumbaga ki you are still defiled yes no irauma mwiri yes na ungienda korogwo njiremwe ya korogwo muno niyo ni mahuthagira hindi mena kahinda kunaga arume so kuri andu mathiaga ugatonya thiini wa fornication kana adultery na ugakoma na mundu wikaga masturbation agwikiria maroho macio excuse me sorry kuri nicio icio irajita nä tå racicambia na tiendaga kwanĩrĩrwo na ithuĩ tũtiĩtiga nä tå renda gå teithia andå maume kå rä cioho ici rä u koguo masturbation nä topic nditå må no na må ndå no endire aume thĩinĩ wayo atige na ndå ngä hota kwä ruta atä wanjä rä rie kuga mwathani ndä core no nginya kugie na mundu wina authority maguta me iguru nigetha makudelive no igwa ni ta ndegwa ina ruo runene muno yokete gukuguraria na koguo ri gwitugithukania you need to surrender and weheane na wirutire igongona rigugutura nigetha utigithukanio na roho cio na nigetha Ngai agucokerie o mundu uria wari naguo uikare ruta mundu tondu it's painful okay imagine ati mburi cituriyaga imwe ni ikoretwo ciri atumia andu tamakana na nicio tuguraga kuria bushiri ngui imwe cigagwo ugeciragia ni ngui tu cia nyumba ni pet imwe ni athuri andu it is so sickening na roho cio emwe tujiraga kuhoera aigua muto wake ogikoga to ni ahetwo ngui you see
agakoma na ngui. And it's very very heartening. Ni undu wena ruo tondu amwona ni kufoco mabocagwo meke maundu maya na ona he mundu ukundu kwaigitwo ngurwe nake wakoretwo kiugo kia ngurwe ni kuri andu mendai muno ona nguku ungitonya kiugo kia nguku ikugwa kana mukairo tare wa kawaida tondu gwatonya kindu kiurugo kiria kiihu to mundu ni iretigira ni agutwaha ni ciu oka gwika atia. These are spirits. Yes. Ni menyaga. Na they gia na low self esteem. Arume ya mekaga masturbation. Ne mekoraga we no wahikia mutumia wa mbere wa keri wa gatatu akora. Ne tondu ni mari fujo ni mari bara. The spirit of bitterness is so much in them. Tondu na ndarona fata waku. Nige kauka kumuhaka ne kumunogia after all ndu musatfayaga na watumia aria na wonaga makiopti guikara maria ikara makamena thuri biu na ndangenda uhoro wa arume ni undu wa those behavior. Tondu na mwenake mwarikia gikeno kiu ni atengeraga bafu ndanathie gwithamba acha athie kuoya irigo athie kuhuthira ciara nigetha I satisfy. So it is that sick. Ogene athira wira-ini ciara ciake ni cio arahuthira. And I want to say tondu ni ju ni turahutia andu aingi. Yes. Please tiga guconoka. Tiga kuigua guoya. Ono roho tari mumbure nduthiaga. Ndugetigire twari undu uyu kuma ngoro yakwa gitina. Na ndiraria ndi muciari. Yes. Thengia na ciana iria kuria manyina me involved maundu-ini maya motharia. You need whatever onokoto masturbation and adultery no iguaga ndungihota guikara na mutumia anagimenyera kuma nja yake hiko ndacokaga. It is true. No muge kuyaugaga kaihu kaneraria gatinyitagwo na guoko no gakurume kanyitagwo na kamuti. Yungikona mutumia orora kihiko-ini akora agicokio akauga indo ciake no ikuirwo ni kinuthia kununuha menya kinuthia kununuha nu tenwe we gukua indo wega. Koguo utharia ni giko kiuru na Ezekieli ahananitie utharia na mai maurire. Yes. Ni rurenda rurehagira andu thengia na mirimu, of course ginya ndwari tondu imwe ni cia kwirehithiria judgment issue wakoraga thiini wa mucie na waharagana mutiramenya ituiro riri riumanite naku. Ni kuri na ikuo premature ira happen tondu ni kuri thakame because andu ayo uthari uyu wothe ri uthiaga ukomia ngoro cia andu ate muiritu ona kuruta mwana kuruta ihu is not an issue. No kaundu kahuthu. Riu naka mundurume uyu ri no already ni mundurume wituiro-ini wika masturbation. Genesis 38 yaragia uhoro wa mundu waitire hinya wake wa undurume tondu ni ari na kiunuhu ndendaga guciarira muru wa nyina. Onani aita hinya wake Ngai ni kumurumire. Riu aitire etagwo kene spam acitire thi uhinya wa undurume Ngai akemuruma. Riu Ngai ndombite uguo and actually no twarie kuri andu mahuthagira mipira onayo ekirathi-ini kimwe na masturbation because Ngai ndombite uguo. Asa iyo ndiari design ya Ngai ona gutuika rimwe na rimwe tondu riu no twage kwaria ta hunjia twarie ta tarani. Ni kuri andu twitaga discordant couples andu aria umwe wanyu ni murwaru mirimu no itakehona na uyu ngiti murwaru so we can advise them mahuthire na ngire mendana na niramenya status ya mundu ucio ni murwaru no muikaranie no mutigaciara no muikarania mukuthire mibira but we don't tutingimikirira muno korwo mwe healthy atire fata ndungijira ati ni njira imwe ya uciari ya kugiriria uciari ni mundu mwaganu ucio no waganu kuoyaga mbegu ciaku ugekira ona kangaru itagikaga uguo nekuaga mwana na muhuko wega hinya wega igaitathi kana igekira mibira-ini. Maundu mati mega ni maundu ona maratuiria ngoro tukimaria na Ngai ni mwehokeku tondu riri ona tuhana uguo ni aturekagira na agatuiguira tha. Ni horama roho uria watumire Sodoma na Gomora ugathira. So roho wa Sodoma na Gomora no ngirora wone ni ituiro riritu tondu ngirora nginya mai mahiu guikoroka uguo nginya Ciiga na nikio wonaga kaingi ta kuhana ta cash crop ya na kutari utharia riukani uyu taru Ciiga mwena uyu kurihagwo 800 mwena ni 400 ndakura atiri
Na nĩ manio cash crop. Nĩ tayo cash crop. No ngĩthiĩ harĩa mũhaka-inĩ rĩ. He taũni gavana ageririe gwĩkĩra thitima makĩrega tondũ maũndũ macio mekagĩrwo nduma-inĩ nduĩka nĩ ũyũ Bungoma nĩ kwaregire gwĩkĩrwo he gatũra ndirona tarĩ no nĩ matũra macio andũ a kũu makĩandamana makĩo matikwenda street light ta imagine andũ makinyĩte tondũ rĩu marĩkagĩra kũ maũndũ maya kai mwathani yani waganu wĩna value gũkĩra ũtheri rĩu gwagĩa ũtheri ũhoro ũcio nĩ weka atĩ gũkĩrĩ mũndũ njerega hĩndĩ ĩmwe ndĩ TV-inĩ ndarĩkia rĩ nĩkĩona kambuni tũkwenda twarĩkia program ĩno tũhoe mũtumia akũhũrĩra thimũ akanjĩra mchungaji nimekutizama tu nikiwa hapa kwangu nyumbani nikakutizama nikamaliza rĩu niĩ ndiamenyaga nĩ program ararĩkia rĩu nĩ rĩu ũranjikia mbara-inĩ tondũ twĩ rĩera-inĩ rĩu kũrĩ mũndũ ũratwĩrorera haha ũreciria atĩ areciria nĩ njamba iraria wega rĩu base yaku kwanza gũkĩrĩ mũndũ wĩroraga niĩ rĩu kũrĩkia tũkĩrĩkia program akao nĩ arĩkia these are spirits and this why na ndwagĩrĩirwo gwĩtigĩra tondũ mũchungaji na maguta me igũrũ wakwa na nĩngũkavĩte amen no nĩ ũru gũthiĩ kwaria ndeto toĩ tondũ no ũhũrwo ta ciana cia scam rĩu nĩ ndĩraria maũndũ ma because nĩ njĩkaga deliverance nĩ maũndũ njũĩ and I know how painful and shameful it is hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araikara thĩinĩ wa maũndũ macio ndiramaria tu tondũ atĩ mekuo na ti gũthomera I know how wicked this thing maũndũ maya nĩ maũndũ mangĩtũma wage kũgĩa na ciana ũtũre wĩ thata I remember one time he mũndũ approachire na Ngai akĩndeithia ngĩmũgũrĩra bed sheet he kĩndũ arutire itekuga tondũ ndaugahota kũmenya nũ ndagũra he mũndũ aratũhũrĩra nĩ aratwĩrorera ndagũra bed sheet ngĩmũhoera na ngĩhoya ngĩthithina mũno ngĩigua he connection yake ngĩthiĩ ngĩmũrathima bed sheet nĩ mũndũ ũcio anjĩrire atũrĩte homosexual tondũ wa kũmũgũrĩra ndamũgũrĩra agĩtuĩka delivered he igongona erutĩire no ndanjĩrire aruta nĩkĩ aca na tondũ wĩira wa ma ndigũconoka nĩ ngari yaheire rĩu nĩ akĩhe ngari rĩ ndiũĩ kũringana nake kana warĩ mũtego kana endaga njĩre gwake Ngai akĩhe revelation ndĩmũgũrĩre macuka arĩ over 40 years na ndarĩ ahikania weriragĩria Arume nona koguo na mũhunjia rĩ nĩ agĩrĩirwo kũhoerwo na kwaga ona gũthiĩ gũtungata wĩika ndũgecirie no ahiki mangĩ gũikia mĩtego koguo these are spirits na nĩ wega gũteithia andũ na torĩa Zefania arauga tũthũre nginya nguo icio ihakĩtwo maroro tondũ hinya wa Ngai wĩkuo na ũgĩthikĩrĩria tabarĩra ĩno nĩkĩo tũragũthaitha ndũgetigĩre maũndũ ma tũraria mekuo nĩ mohete andũ aingĩ na rĩrĩa watonya thĩinĩ wa njĩra ya ũtharia kĩndũ kĩa mbere wambaga kũgĩa riri wa Ngai nĩ ũkweheragĩra because you can never have a breakthrough ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhoya wĩhinge kũrĩa na kũnyua wĩ gĩko-inĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga ũngĩinĩra atĩa mũthamaki wĩ bũrũri wa ũgeni now ũtharia wothe ndwĩhagĩria mũno Ngai you sin against yourself we nĩwe wĩhagĩria gwĩthũkĩria ũkadefile mũtũrĩre waku nĩwe haka gĩko ũgatuĩka contaminated ũgacoka ũkahutia nginya family yaku so just see ũgemu ũrĩa Ngai akũmbĩte naguo atĩ nĩ ũkagĩa ciana waciĩrorera ũguo kera Ngai nĩ thengiũ no nĩ ũndũ wa kũheneka ũgakora ciana icio ciothe nĩ woragire either through fornication na mbegũ ciaku nĩ watwarire na kũnja either through masturbation no waga mwago waku wa kĩhiko because kĩhiko namba nene ya andũ arĩa madivorcaga nĩ kwaga mbia nĩ kwaga cama wa kĩhiko na mũtumia wothe ũngĩtuĩka ndarakenio nĩ kĩhiko nĩ kũroraga nĩ hinya mũno ndegwa yune kiugo kwĩna ya gĩkekũ ndĩngiuna no nĩ ũndũ wĩ raithi mũno mori kuna kiugo ndũngĩmehingĩrĩria nayo nĩ mbũthĩ mori nĩ yunaga kiugo ĩgathiĩ gũcaria ndume na hena ndume hau ndume ndĩkoragwo na mawĩra macio ũngĩmĩhingĩra ndĩngiuna kiugo ũguo ndume no ũmĩtware Zambia na ĩgũthũkũmĩre na inũkie mbia
Ikirete arume. Ano ni mbuthi. No mori no yune. Mori no yune. Ogo ne kuga atiriri. Ungihingira mutumia na nduramu certify ni ekuna. Mwaki baba ndo moi. Murata wakwa muno ngava. Erega kuhe ngui etagwo Ike. Ngui amerutete kuriaga miera. Ndariaga njogo. Mwaki baba ria ndatumire ndi miera ya yene. Riu ri Ike ni athiaga kwene. Yarangiraga kwene. Ndamihingura athiaga kurangira kwene. Kumbe ni miera yariaga hau. Wahingira ngui ri mihe irio. Wamima irio ri iguthie kurangira kwene. Na nie ndiraria uhoro wa ngui kambuni. Turaria uhoro wa ngui mundu. Ni guthie kuria miera yene. Guthie kuria miera yene. Yes. Na ni ukuriha. Yes. Na kurangira kuria riaga. Yes. Riu kuria atumia ma take for granted tondu mundu ucio eho. Ukamutesa. Ati ona mwekoma nake ni kumucinwa na kumuruma. Uguo noguo kwendaga. It is very very bad. Kana undu ucio ga take time. Ona ngekwa wi thiini wa kiroho ri wira uria no nginya perform. Na nikio Akorintho 12 irauga mutikaimanage. Iaro me thiini wa kihiko. Tondu kuri arume matochetwo makaherithio. Matiheagwo kia wega. Ndarenda ona ringi ndare na gikaheo ni mieri 3. Na irumi cieho. Ona ati mundu ucio ndarakenio ni undu ucio. Koguo ni turariria atumia aria mena thuri magerie guikara na thuri ona njira ya gitio. Tondu ndwathiete kunyo kindu kingi wathiete ni undu wa giko kiu kioriri. Yes. Na kingiaga kugia mwago muthuri ucio ni kurekura. Egutuika ta ngui akarangirage kwene. Yes. Na warume nao mamenyage atiriri riu mamriko marauga tutingiathira miri itu ndukeyathire mwiri waku ndukaherithie mutumia waku ni jamanitie na arume ati mundu me ni agoma ndakariria muka uria mwitiga na ndukwenda obuo kawenda imuno we omuherithie ni ndiakuhutia ndukapanishi mundu na gacira kau ndukagererio na hanini na nikio wonaga thiini wa kihiko no ukore ni kuri arume mararwara muthiori nduraragwo kaingi ni arume matari atumia mararaga mari ona kwa Zaya a devora nio ekuite bulikatha. Yes. Tondu ni ahonokire na kihikira Jesu. Niguo ndungiurira oriri ukorwo wi mundu wa Ngai nio ni mbuthi twaria ndungiurira oriri no ko wi na Ngai no nginya ukorwo uri uriri na wi na Ngai. Na nie ngwire ma iria iho nditikanĩtie na mahoya ma mathia kuhoyo katoroni na mispa na 7 nditikanĩtie nie. Acha ai kundu ungihoera gwaku ri urathie ngurunga gwika ate. It's a drama. Na wahota guthie kuume kuona matuhu na ndaimono nyingi muno tona caitani onake ni ahingaga kuria. He mundu wathire ku akirwara. Eni macaitani magithiaga na ti uru andu acio ona ndio ona tutirahura kwasa tugeithie Jesse waithe wito ndungate kuria mispa na ikuru Jesse ni aruta wira mwega muno. Yes. No riu andu ni mahenekaga muno ona ringi tungiahene example ona kanitha tungiturothia kanitha tondu ringi ona nduthia kanitha thia kwinogora no gym tu utari ni mbeca utari cia guthie gym ni mbeca tauma cia guthie kunywa niki wathi kanitha ona no tuhuthire atiriri ndungithi kuhoera murwaru na wewe murwaru ona koguo ri wahota guthie ati wathi katoroni ati wathi mispa wathi kuria guothe wathi kuhoya wina maroho macio uthio gatiga maroho mariku ku andu aria moka magakorwo nimo riu wahota kuma haha uthie nyumba kuria kuhoya guo ucemanie na mundu wiciria na intercessor tawe mundu wina daimono mundu uratuika kutuika delivered andu mana kiuma ukauma ugathie ukahoya ugakora mundu wina mathiri ati riu no acemania na prayer partner agaguikeria daimono icio kai. So people must be very careful. Kana marhota macio ma masturbation. Eni. Kanitha ndithiagwo ni andu ege thiagwo ni andu arwaru. Those people that are there. Yes. Koguo le kurekira mask ri. No guo wagirwo kwimenyera ugithi kundu ta kou tondu kundu kou andu aria wacemania ro ni arwaru. Mask cia nginya cia roho. Cia roho. Yes. Na we sanitize ugithi kundu kou and you also keep social distance. Yes. Kiroho. Ukamenya mundu uyu uri ndimu. We uraigwa mundu ucio tonde arathio. Niki gitumaga andu meciria saitani ndoi guthioma. Haya. Kagutuika hagia na mutauri niki. To no akone shaitani urathio. Leave alone that. Yes.
Ngai iheo ciake they are irrevocable. Ndericukagwo. Aca. Angikubatithia wanjiririe guthioma, ucoka wanjiririe gutharia na kunywa na kuiya no urithiomaga. Hoya koraga mundu ni muici woka na ni kumubora aramubora na no arauga rabasota pakata. Rima yandu. Rubu sakata. Tonge ndiraiguire akiuga arauga gatia. Kaka koko gaka goko. Mutumia karigwo ne ngoko nike kangu. Ate ono fatithio ni no thiome na we muici na we mumaraya na we murogi no rithiomaga ugo ni ta kuga atiriri otoguo ni ndi mugikuyu ri no nduke muici no nduke mumaraya kaijero ukoraga Abdullah ukoraga Kimani John Joseph Mary Scholastica those people rujini ukoraga ona gukiga gwo Bible ya Gideon na maratharia hau matingetigira gutiri rujini etare Bible maratharia hau ni gagucirithia hau daria tu thende njiro we no ikwiroreirio gwo Bible Biblia gakuragia thende ciaku ni ireke githe haya gutiri rujini etare Biblia gutiri andu bagirwo gwitigira maundu mabu na uramenya riu to Bible urore nginya thingo icio na macuka macio manage maria mothe magongona mekirwo we wathie kuo gwikenio geciria ni mwago ukakua maroho maya make riu mocio mothe twaria maigwe katare maituanda mundu akoma na nyana nyamu uri korokomete na ndigiri na hari ahetagwo kaharatiri nyanake ciiriga kunyitwo ati cienjagira ndigiri maguru ma thutha magaikio irima ikehura iguru wa ndigiri tundu wa mateke mate ndigagaikie mateke riu ona mutumia we mucie tiga gwitikageria mutumia ati no gutura akamaga muthuri no rikamaga ona we wicembagio kamuro haya gukorwo ni amenjagira na ng'ombe yaganwo muno mieherie kiganwo muno ni muthuri goko mutinde uko ni muirugu ni muirugu na ndarenda endio riu kuri maundu na riu haha rujini ri na no nyende tuchambue kidogo ri tondu tucikomaga kwario ira wama niguo nyumba ino iraratwo ni arume ri makiona na kimwiri maciko mariku macio ni mahurwo ni mwoma kai mwathani riu ri kungihoteka ri if God can bless you otora tugire twi thini wa Jordan ri Jordan ni kuga ni uri na means ya kuinuka if need be no gukorirwo ati biu kundu kugutire taru kaburi ugikoma rojini Nairobi na Pastor Shameku ri utangiuka gwakwa no ari ukome gitiini uroke guthie look for a man of God in that village okay okuria guthio thire if need be no ni kuri kundu no ne gukirihagwo thogorai ni kuri kundu maundu macio mawaganu matatatinagwo taru he mutumia wakite nyumba cia gendi Roktoktok no ngithie ku utare na certificate yake ikomutigitonya kuo as a couple ndetekagerio kababece icio cikare what do you mean koguo ni oi tondu riri utharia o affectaga to inyue mwekage ko nginya mwene biashara ogetua ne biashara oreka magutigagira maroho macio there is a man mundu waheteka ni nyumba na hakasarani na ngikombora mucio cio tondu wari kirabu ngiohakarangi ngianjia kanitha ndahunjirie kuo mieri 8 no mieri ya mbere enari ni umaga kanitha kwa twatho makwa muthe aokaga ikara thi ngahunjia mugokomborithia ndarihaga 8,000 o mweri enu ni agoririe akinjira bishop niiri ne ndamenya utumitwo ni Ngai ndaritaire kwa reri yukange hingura kirabu ndahingura mutumia akwa thoma githomo kia mai maingi o hagitambaya ndanyuaga njohi anjiririe kunywa ndahingura kirabu gike na ndatunyirwo mutumia ni muthigari akenyonererio koragwo kuria bishop Kai hoera God give me revelation kigogona kiria wambararia ri kiriaga mucie waku twahoya mweri wa gatandatu mutumia agicoka na makirekanira grace yakwa ya kuhunjia Kasarani igithira haya igithira ne wathite kuruta wira ucio Ngai andumite ngateithia muthuri ucio and you know what o kiria kinjira mbeca iria urande handu gacoka kundeha nginya riro kanogio na handu kaburi gukorwo ndu ugukumakia
Ũngĩkaheana buroti kwanyu ũhe andũ a Ngai atĩ make kanitha. Ũmakomborithagia harĩa makagĩra mbeca cia kũrĩha ndũkamatware gwĩ cibũ. Aca. Wamatwara gwĩ cibũ ũkandirwo na mwene ũkandirwo nawe na mwene nĩ Ngai. Kĩu nĩ kĩgongona. Angĩkorwo ndwĩharĩirie gũtunywo ndũkanakomborithie kanitha nyũmba. Kana ũmahe. Okorwo ndũrĩ ready for that ndũkanagerie ona hanini. Buroti yaku ndĩkanathomwo kanitha okorwo ndwĩharĩirie gũgatunywo kana gũkamahe. Atĩ ũmahe atĩ reke ndĩmahe mĩaka 2. Nĩwe tarĩu andũ mangĩũka make gwaku ũmaricĩre make gwaku kanitha maremwo nĩ kũrĩha ũtharie kĩgongona kĩu nĩ gĩgũkũhũra. Ngai mwathani. Na nĩwe gakwaragia maũndũ mangĩ. Ndenderũ rĩ. Gathuri gekũheana ha mũciĩ wake gwakwo kanitha. No kaheanaga nĩgetha rĩrĩ gatuo mũnene. Rĩrĩa macagũranire kĩa gũtuo handũ okire gũtharia kanitha. Thĩna ũrĩa mũthuri ũcio arĩte. Aigaceria mũndũ wa Ngai ahoerwo. Ũgacemania na maũndũ maituanda. Koguo kwĩ maũndũ andũ mekaga tarĩ itherũ. Tondũ Ngai ndũngĩthima ngoma. Ingĩmahe mĩaka 2 na ethire o wega na mũheranwo nao. Mathi nĩ saba. You know what? I want urenda ũnyite atĩrĩrĩ. Rĩrĩa wahe andũ a Ngai kanitha matua kũhoya kũu gũtituĩkaga gwaku rĩngĩ. Gũtuĩkaga kwa mwene na mwene nĩ Ngai. Rĩrĩa waheana buroti yaku kĩrabu na ndũnyuaga njohi we nĩ renti ũrĩgĩraga nĩ kĩgongona kĩa njohi na waga kũnyua ciana ciaku nĩ ikanyua because kĩgongona nĩkĩo gĩtetagĩra andũ kĩgongona kĩrĩa wambararia he mũndũ wahingũrire mocarĩ ahingũra mocarĩ rĩu nĩ ũkĩhoya Ngai amũhe customer mũndũ wa mbere gũkoma mocarĩ nĩ no nĩ mũka mũrũme tondũ nĩ mũtumia wahingũrire Ngai mwathani ambire gũthika mũrũme tondũ wahingũka koguo ũgĩka ũndũ amba wĩcirie nĩkĩ ũreka nĩkĩgongona wetia gĩa ũgakorwo nawe kwĩ maũndũ mamwe matagĩrĩirwo gũkuhĩrĩria. Alright? Yes. Rĩrĩa ũrathaka na ciana ũgathaka na ciana ũkonuha ciana nĩ ũkarĩra mũthenya ũmwe. He mũhunjia wahiranĩte ihu na ndaririkanaga ahikĩtie mũtumia maikara maciara mwarĩ akĩhirwo ihu he form 2 oragia Ngai ndĩhunjagia kĩrĩu ici nĩ thoni ihana ta ngĩ akĩmwĩra ririkana ũrĩa wekire nyina nĩ ũkarĩha na mehia ma gũtharia matikaraga mũno matũra mabutĩte mũndũ thutha nĩkĩo ndĩrauga nĩ njera na wagĩrĩirwo kũmiuma narua. Thengia na ikuo premature tondũ ũtharia nĩyo njĩra ĩrĩa nene mũno ũngĩthoma thĩinĩ wa thimo 6 ũthiĩ 7 ĩrauga it's a highway. Nĩ highway. Yes. Actually na super highway ya gũthiĩ gĩkuũ-inĩ. 7 arĩ ũhoro wa kĩmwana gĩarĩ gĩkĩgu kĩoheirwo nĩ mũtumia na mũtumia warĩ na gwake. Yes. Mũtumia wake uga nĩ arĩte macuka ma gatani yũke twĩkenie mathiĩ atĩ rĩu ũkatwĩkenie nginya gũkĩe rĩu mwandĩki wa ibuku rĩrĩa akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũheneka ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa nene highway. Actually yugaga nĩ irima nĩ harũrũka. Yes. Rĩa gũthiĩ Yes. Na koguo rĩ nĩ andũ a kũiguĩrwo tha mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa any abnormal sex behavior ici twagweta fornication, adultery, masturbation, gayism, incest na ya mwisho masturbation. Na tũthiĩ haha gũcondemn tũthiĩ haha gũtuĩra andũ tondũ na ithuĩ nĩ tha cia Ngai nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai tũkinyĩte harĩa tũkinyĩte na tũkaiguĩrwo tũgĩ nĩ Ngai nĩ ũtugi ũcio tũngĩmeteria. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amina. Yes. Mũtungatĩri nĩ ũratũma njohege mũno na ndũramenya tondũ ngwĩciria o tũrĩa tũgĩte last time rĩ o mũndũ nĩ arĩ wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. He kiugo ũguo kĩega mũno na gĩa bata na nĩ wakigua na confidence mũno hĩndĩ no kugaga atĩ kwĩ mũndũ wa kũhũrire thimũ agĩkwĩra nĩ arĩkia
nä kå rä må ndå å ngä rä kia nä tondå wa bäci njega wanjä ra atä rä rä no ndå gakä guä ndä haha nä ngå kabä te tondå ngåbia icio wä nacio ndaririkana atä ona mwana mangä thiä na ithe ona macemania na må rå thi o ithe nä må rugå kä ra må rå thi å rä kå na ndona å ndå å cio naguo nä mwega må no gå korwo wä na ma ya å rä a wä tä irwo wä tä two wä kage atä a na ndona andå aingä må no nä marabatara deliverances kå hoerwo na nä kä wonaga ngä enda å kaheana namba ciaku cia thimå tondå na ngorwo to kå hoerwo kana å ndå å ngä o wothe rä ona kwaranä ria nä kä ndå gä a bata må no nä kå rä må ndå å ngä kå he rå gano akwä re ndorire he må tumia å rahå rire thimå ngai na ndimå ä na ndikwenda kå må gweta haha tondå aranjä raga werä orä ire kwa kwä endia kä mwä rä no athi kwĩendia akĩiguaga ũndũ ũcio mũnyarire ũmũgire mbeca ici acioka moko akonaga nginya nĩ arĩhi agĩcihũthĩra ũguo no nyende ũheane namba yaku ya thimũ o ta ũrĩa tũmenyerete nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo ndamenyitire wega na nĩ ngwenda rita rĩrĩ ũmĩheane maita merĩ tondũ kaingĩ tũmĩheanaga rita rĩmwe although nĩ tũmĩandĩkaga hau screen-inĩ ũngĩenda kwaranĩria na mũtungatĩri na njĩra o yothe ũhoro ũkoniĩ mũciĩ kĩhiko maũndũ marĩa makũnyariraga andũ nĩ maranagĩria o mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩguo maandĩko ma Ngai maugaga atĩ nĩgetha tũhingie watho wa ũrĩa Ngai atwathĩte ngwenda heana namba yaku ya thimũ nĩ njũĩ nĩ 0723 yes rĩu kwa mworia gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene na twathaitha andũ matige guoya be bold enough jarĩria na nĩ ũgũteithĩka namba yakwa nĩ 07 23 24 11 20 0723 24 11 20 yes na nĩ tũkũiga confidentiality ĩtagwo confidentiality nĩguo gĩkorwo we nĩ waremwo nĩ kuga ũguo rĩ na ũthomete gĩthomo confidentiality of the highest order koguo ndũkaigue wĩna guoya tũtigũkwanĩrĩra tũtigũkwanĩka no this will be one and one namba ya mĩtambo yanĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime amen amen hallelujah.